Facebook Kameme TV Kenya, Instagram @Kameme TV Kenya, Twitter. Thine warurenda na nigetha tukorwo tukimenya traffic iko namna gani, but one more time Gutonga WhatsApp group muko wago and selector gakiona mwikuo mwabiririo ni gathua Skylink kuria gwitu all karao gakiona andu aige Gilbis kuma Seattle no arerorera mundu gwitwo nani mwingine hapa gakiona wa Njoki gathua Skylink shege wa Cookies Eunice wa Githogori kama wa Chapo kirima wa Thogonoi wa Trench Coat wa Kiru wa Murera wa Monica wa K South wa Jiro wa Ndoro wa Weru Food wa Stima na andu aingi muno Esika Supu mithamo wa Dudu na andu angi na tondu Nungari mweshimiwa ni arikitie gukinya ri ndu Kenya bethi thini wa social media na nigetha tuone traffic iko namna gani, utapita wapi, utahepa wapi, na nigetha tuthie imwe kwa imwe gakiona kuria Garden City Mall kogora kiona Garden City Mall na kwina muthianiriro wa ngari kuma huguka ginyagia na guku drive in ogiuka uguo ginyagia haha Fagaini niho muthianiriro wa ngari uthirite. Kwa hivyo kama unaweza enda mahali ingine ukorwo ukithie nigetha ndukanyitwo ni muthianiriro wa ngari. Kiambu Road imeshikana kabisa mbako kule kwa DCI yunireire igathie ginya kuria Sharks Palace thedegwa na kuguo nikuo Kiambu Road umuthi ihana imeshikana kushikana. Kwa hivyo pia ukipata Panya Road Peter Juja Road iko namna hii pia, lakini haionekani ndironekana ina thina muingi muno. General wa Ruingi kuria guothe gugoko guo ginyagia na guku mumuthe ndirona kwina thina muno tondu na Lantis Road ria nyitete Jogoo Road. Lantis Road nino haha muthurwa ria yumete haria roundabout igoka ginyo guo Jogoo Road yothe inaonekana imeshikana sana. Tukagiuka guo ginyagia na gukulusa karodi kofiti kabisa igagiuka guo ginya Bagathi we kuroneka no kurathie Lang'ata Road iko shwari kabisa. Southern Bypass iko shwari kabisa koguo the uguo niguo kuhana angikorwo ni wathie handu wona hena thina ukorwo kitumenyithia thini wa rurenda rwitu Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram @Kameme TV Kenya Twitter, na nigetha tuthomithie twire mundu cio ngi akorwo agithema kunyitwo ni muthianiriro wa ngari. Umuthi twina mweshimiwa Nungari na nigetha akorwo agitwira uria arateithia andu aria makoragwo na thina wa murimu wa kibaba nigetha atwire akoretwo makigerera thina uriku tondu riu twagitwikire gwitu no teti kuma kiroko ginya hwaini ri kuri andu mekuria ona tongoria tukiona kuri andu marenda uteti ri kuri andu mekuria thi magithie na mbere na kurumbuia Wanjiku ona cihiuhitie gwatio uguo na nigetha tumenye atiriri mwana waku angiteithiririo atia kana we unginyitanira nao atia no ndugathie haraya nitugucokerera na ureke twambe tuthie thiini wa thuguri na nigetha tumenye uria kuhana. Good morning ikara na ithue gayana na mundu cio ngithiini wa rurenda rwitu na nigetha tumenye mwana ucio guaga ri mwana ucio wina kibaba ri angikorwo kimenyererwo na njira iriku turi ciana cia muthamaki na no tukuhotana na no tugutonga in Jesus name. Titoka ngicua Kariuki kuma county ya Nyandarua.
kwiraga hende ciothe ukagia na mwihoko nona madola mau uria marahana titi iracenjanio na igana rimwe ndukamake muthenya umwe urihuragira mundu thimu kamurie ta njira ndore iracenjanio na mbeca cigana nigetha imenye kana ni ngucenjania kandi gucenjania tetikagia no ikinya rimwe ria gukinya hau ni gukira kuruta wira ndukanarone ni wira uriku uraruta na andu uria mekwari iguru riaku amka chapa kazi Ngai ni gukurathima tondu ni ekwirite tugukorwo tukiariria maundu matiganite no mbere ndaya uswazi mathiete na mbere na gukwira ni marakohe kamwe kigagwa kaburoti yaku iyo watiganirie ni undu wa kwaga mbeca ugagikora andu ni makire nyumba andu marigagwo kana mwene ni gukua kuire kana ni kwathire no ni mbeca kana ni mubango yaku yathire kiharangana ndukamake uswazi ni mokite ni undu waku magakwira megukuhe 100% funding ya kiri urenda gwaka kana ni nyumba cia gukombora kana ni cia guikara no gwa kahinda ka miaka 15 urio ya gicunje kia 30 hari mbeca iria ironekana nyumba-ini icio nao makoya gicunje kia 70 he fatori kwa guikara ugu na uswazi no magwakire kiria marenda ni title deed kana allotment letter kana share certificate yake ya kuna nigetha mago finance ni makoragwo magiaka nyumba cia guikara ona nyumba cia gukomborithia ndirenda mahurire thimu 0729 oya na beno nigetha uteithiririe mundu ucio waremirwo ni gwaka 0729 250 507 0729 250 507 kana 0753 416 020 0753 416 020 uswazi front you dream the make it a reality kakuririkania ugithie hende ciothe ikarathi nao na matire na thina andu uswazi ni makone maratathi mau mothe magutware kahora thiini wa mitaratara na mifango yao nigetha nawe ukineana broti yaku ukorwo witikiritie na ugetikanira na nigetha mukandikanikara agreement kana mukandikanira mugasainanira agreement na uswazi nigetha magwakire mugunda waku. Thini wa studio ndina mutumia nyendete muno wa bata muno etagwo Nungari mweshimiwa niwe watamburire kiheo giakwa giotangathi na thiete na mbere andu aria ngogwo ngicemania makorwo na ngoro ya umundu riu arateithia andu aria mari na murimu wa kibaba na ena kairitu okite nako gakorektwo na murimu ucio gwa kahinda getagwo Evelyn kuhana atia tikuru we muthaka tumindira tu ndugukindigira ndenda magaithie riri guku ni gwa Kameme TV no Ngai ni akwendete muno ni weciritie no ikara hau marakuona kwa nyu njoro kwanyu niku njoro handu hetagwo atia kiria rumwe akuhe na bonde ukiuma bonde ri rumwe ta makarata aku ni marakuona murata waku no nani arakwirorera haria no ta wirore haria no na haria urona haria uguo niguo uroneka nginya njoro bururi mugima Kenya na ndani ndukigeithia simairu kidogo geithia rataku acha ikarathio hau aria tu nimegukũigua aria no marakuigua bwana asifiwe njitagwo Evelyn Mumbi ngoragwo murimu wa kibaba wanyitire ndi munini na nderagwo ati ni ndirathekaga muno ndeka ati ndiri o munini niguo nderagwo ni ndirathekaga na wikaire tukiga muno ngitwarwo thibitari gatinda ngitwarwo thibitari na arafu ndarugaga muno na wigathaka muno uri ni maigua mere bwana asifiwe mheshimiwa no we na kairetu gaka ndi na kairetu gaka God bless you amen mwarutanirie ku riu ri ni ngukwira mageithie ati wakarutire ku o networking ino Ngai aheire andu mena mathina ngicamania na andu riu ngoretwo ngicamania na andu epilepsy riu ngikiheo uhoro wake Ngai akurathime geithia andu maririkanie ritwa riaku ndakugeithia mwiroreri witu wa Kameme TV aria hothe uri Kenya na kuraya na Kenya njitagwo Evangelist Masi Nungari na karibuni sana na ndimucokerie ngatho ni undu wa gukoragwo mugitunyitirira gutwirorera uhoro ucio no akugocera Ngai muno haria hothe mundu ari muigue ni tumucokeirie ngatho na nitwamunyita ugeni niguo thank you muno karibu sana mheshimiwa na ni ngatho ni undu wa gwitikira guka thank you ona ni ndirikanaga niwe watamburire taranda yakwa Ngai wa muoyo kurathima ni ona itakiririkanaga tondu riu nomenya wateithia andu aingĩ rĩmwe nĩ ũriganagĩrwo niguo arabu ndwĩ ndwarĩ na thure ĩyo rĩu no thaka
no athakarire muno na nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ tũrĩa wĩendete niguo rĩu niĩ ndonire kĩheo ngĩona atĩrĩrĩ ũyũ aka no athiage mbere yakwa na tondũ wa gũgĩkorwo ndĩroyo ngiuga ndigwo harĩa ndarĩ nawe ũgĩgĩtigwo njeterere Ngai na Ngai no okire niguo na gĩgũtua mũnene gũkĩra arĩa watwarĩte mbere yaku I'm very proud of you. Thank you. Twambĩrĩrie thĩinĩ wa kĩrĩa gĩkĩ ũrateithĩrĩria andũ kũrĩa nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo na wendo wa gũteithĩrĩria andũ arĩa mena mũrimũ wa kĩbaba rĩu niĩ Wangeci-rĩ ũndũ ũyũ-rĩ nĩ Ngai wandeheire niĩ no njugire nĩ Ngai tondũ ndathire ndekoraga ndatũngana ngakora mũndũ ũgwĩte ngaigua ndikũhota gũthiĩ ngarũgamia ngari nyende kũmenya na rĩngĩ nĩ arũme ngĩcoka ngĩcario nĩ mũtumia wĩ ciana igĩrĩ ciana igĩrĩ tu na kerĩ no makorwo marĩ arwaru ũguo rĩu ngĩanyonire nao ndĩmatwarĩte Kĩambu rĩu ningĩ nĩmagũire rĩu na andũ arĩa othe ndanoya mũndũ okĩra akanjĩra atĩrĩrĩ nĩ ndawa itarĩ tũgagĩthiĩ thibitarĩ tũrĩ thibitarĩ niĩ ndathi Kĩambu atĩ nĩnguona ndawa-rĩ tondũ aingĩ ndĩmatwarĩte Kĩambu ngandĩkĩrwo na rĩrĩa wona wandĩkĩrwo ndawa ũmenye nĩ ndawa ĩna goro rĩu niĩ ngĩmoria atĩrĩrĩ ndawa ici cianyu-rĩ kaitonekaga tondũ niĩ mũndũ wothe ndeithĩtie-rĩ no kũgũra ngũraga no kwandĩkĩrwo ngĩigua ũndũ ũcio ndaũkua mũno ngĩaria na madam wĩtagwo Rose akoragwo customer care Kĩambu ngĩmũria rĩu nĩ makĩmenyire nĩ ũrĩa ngĩtwaraga arwaru matiganĩte ngĩmũria atĩrĩrĩ andũ aya a kĩbaba-rĩ nĩ mokaga thibitarĩ gũkũ o tũgĩtera toguo ona ndekwamba kũnjĩra kumbe onake nĩ victim gwake mũciĩ kwĩ ndwari ĩyo nake no akoragwo na passion tondũ ndathiaga akandeithĩrĩria na ngona akĩnacia andũ acio rĩu-rĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ no nyende andũ arĩa moko kanyandĩkĩra a kĩbaba nĩ ngwenda gũcemania nao no ũndũ ũyũ ngĩamba ngĩũkua na ũritũ mũno tondũ niĩ tene ndiũĩ kĩbaba nĩ mũrimũ wa Wangeci tondũ nĩwe ona tũgĩthoma ona andũ magĩkũra twanona andũ maragwa no gũtirĩ wanakwĩrĩria mũndũ ũcio kwanja tweragwo atĩ angĩruta mĩrukĩ arute rĩera atĩrĩ kũnyite nĩ warwara koguo gũtirĩ mũndũ wanenda kwĩ associate ũgacoka ũkerwo kĩhũyũ kĩrĩa marutaga ũngĩmũkuhĩrĩria ũmũgirie nĩguo andũ rĩu maugaga koguo gũtirĩ mũndũ wanacugũrĩka na nĩ very sad tondũ Evelyn aciarĩtwo mwega mũno na tũjokerie sister yake Winnie ngatho ũrĩa ũmũtĩkagĩra kĩa ndangĩthiĩ hiki ndũngĩmũtiga hiki na aciarĩtwo mwana mwega agĩire kĩbaba mũgima na as we talk memory yake nĩ orire nĩ kũgwa rĩu nginya mbere-inĩ atĩ ĩgĩtuĩka disturbed kũgwa tondũ magwa igwa inene mũno akĩgwa magego mao rona nĩ kũgwa makauma kũgũrũ gũkũ rona agĩthua nĩ kũgwa gũkaunĩka rĩu-rĩ andũ ngĩanjia gũkua mũrimũ ũyũ no ũritũ ngiuga haihia tondũ tũtũrĩte andũ aya tũmatengete-rĩ kumbe ũyũ nĩ mũrimũ na tũtũrĩte twĩtĩkĩtie atĩ mũrimũ wa kĩbaba nĩ wa ndĩra na Evelyn kwa gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrwaraga tukiarĩrĩria ũhoro wa mheshimiwa tukiarĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wa kĩbaba rĩu tũrarĩrĩria tondũ ũngĩgĩthi Kenya ng'ima no rĩu nĩ wa njoro wĩ nake twarĩrĩria ũhoro wa namba igana atĩ andũ arĩa mena mũrimũ wa kĩbaba arĩa woete for now kana ona arĩa toete tũrarĩrĩria namba andũ arĩa rĩu nyandĩkithĩtie tondũ nĩ njũkĩte nĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro ũcio platform-inĩ yakwa nĩ njũkĩte Kameme radio nĩ njũkĩte Kĩengei live na rĩu nĩ ndoka ana nĩwona andũ arĩa rĩu makoretwo makĩnjarĩria na thimũ arĩa rĩu ona ndiũĩ nĩ ngiri cigana nĩ andũ aingĩ biũ na rĩu niĩ ndoya ũrĩa anyũnganĩria arĩa anyũnganĩirie tondũ ambire kũnyũnganĩria arĩa mokaga Kĩambu thibitarĩ na amwe nĩ a Nairobi ngahoyaga irio ngamahe tondũ ndanutire me mathĩna maingĩ mũno ũgakora andũ acio nĩ andũ marabatara ũteithio mũno tondu nginya irio rĩu mũndũ tondu ndarĩ wĩra angĩthi kũruta ndangĩruta wĩra ũrĩa ũramũrora rĩ onake kũrĩa araruta no arutire yani rĩu tondu aikaraga na sister yake wĩtagwo Winnie aciari ake nĩ makuire aciari Evelyn na
mamu wao akwatigire tata wao tata wao nake arapass ndirega go pass sister yake Wini niwe wikaraga nake riu nona sister yake akoragwo na hard time to na hende kunjira tondu riu trivo giki gia corona ri matiri wira werarutaga wira ga private school akanjira Nungari nyo ndikwenda twe cia mutui ndwethe cia ndawa tondu riu Evelyn ri tondu andu amaga ndawa tukiaria uhoro wa ndawa turaria ndawa cigana daru ce Evelyn tondu andu amathia makuite icio ni ndawa ici ni ndawa ci kamuhuko-ini kau ici Jesu ici Evelyn ici ndawa ciothe nicio nyuaga ici unyua ndawa rina ri Evelyn ici unyua ndawa rina ri ruhine na utuku ici riu ici angiaga kunyua ici nicio thia wakandikirwo tondu gutire thibitari gutire ici ciothe Oi mwathani ndawa ici ekunyua nginya ri ikara ndoigua kinyua muthenya niguo ndauga atiriri ekunyua mirere kana ekunyua riu atore riu angiaga kunyua riu no kugwa riu ici no muhaka akorwo nacio riu ici uhotaga kumagurira atia riu ici andu acio the reke njuge ni ndihotaga othe no ndana mariria ngamera manyitane ni manyitanaga riu manyitana ri makahana tagatati makaruta mbia na nire ndahota ngamaikiriria kanyamu makagura ndawa cigarwa makagayana andu iganona na ri tohotete gukinyira ri ni oingi no ni hakwa ri ni campaign ndi nayo ya tiriri thirikari na society ingirire tondu taru nie ndingihota kumateithia ngeria ma no ni atiriri na ni ndirathondeka motion ngoro ngigutwara na no nyende kaunti ciothe ciukie undu uyu ona thirikari nene mundu ni wathena enaguo ndari kandi ya wathe matiri kandi na andu acio me wathe tondu ta mundu rume urehokerwo gwake mucii akigwaga uguo ni wira uri kwangiruta oi hatiri ma ni ndawa tufie turiona ri ni ndawa ici taru he ndereba wa matatu mundu rume wiyumagia ni agwaga aturaga na ndawa oi mwana ona angi matiui na ringi igua te kunyiteka tondu he undu maiguaga riu andu aria moi kuyaria muno akaigua ne he undu aigua no school dia heanaga riu mundu tocio ri ni kurisk arariski maisha uguo ni no nyende atiriri wa mbere society iyukie uyu ni murimu ti kirumi na tirehia ria mundu ukurwara uguo wa keri dawa thini wa mathibitari maitu kumenya uria andu amekureherwo dawa tondu tukeria ma nginya mbere ya Ngai andu akibaba tukoragwo tumanigiritite taru Evelyn akinyire standard 8 ndathomire na thukuru maturaga metagirwo in fact ona ni maremagwo ni maigatagwo thukuru na andu no matwandikire mena wira ucio ni uria mundu agwire muno Evelyn Wangeci ni muiritu muthaka muno ena 38 years ndangihika tondu ahika kuria kuhika wahikia mundu gwaga ekage atia niguo riu ri andu aya ri nona ni tumaumite right ciao Tugithii na mbere na koraniria na Mheshimiwa Nungari agithii na mbere na kunyitirira andu aria makoragwo na murimu wa kibaba twina Evelyn uria ni kairitu kega muno gokire na nigetha tukorwo tukimenya maundu maria makoretwo makigerera thiini wa Facebook ni ndirona kuri andu marathii na mbere na kunyandikira na riu tondu ni mureyonera Facebook live na muria igiri kai mutangigaya na nyamu ino nigetha injiri ino ehunje please agikorwo we Facebook live go share it will not cost you anything the ona ndururu dogi cost na ni maundu tugukorwo tugithoma ithuothe nigetha mundu ucio ungi agithome na mundu uri ungiteithiriria Nungari ri ateithiririe ciana ta ici ri akorwo akiuka gayanai just share tadu kwina muiritu wiretwo Purity Wangeci rauga atiriri ndi muciari wa tuiritu twiri na tukoragwo na mathina ma mahindi kunikanga please no nyende guteithio ni Purity kuma Kayori
Leo murarega go share nigetha Purity ateithiririo niki mutishare click the share button gayana group ciothe na nigetha tukinyire andu ingi o uria kwahotekeka ngikuririkanagia uhoro wa Socialcom ni undu wa gukorwo kihotanira ciringi 100 ukorwo kigura tigiti wa ciringi 100 shillings ukorwo kinegererio kimajika ya ciringi 100,000 ukorwo ukiboost biashara yaku na we utari na biashara ri wambiririe biashara yaku pay bill number uguthie thini wa M-Pesa uthie pay bill wandike namba iyo urona gicicioini gia TV yaku 701010 701010 account ni mwandike Kameme TV ucoke weterere ni ugukorwo kiinuka na ciringi 100 bari tukirikiriria tafarira uri urathaka maita maigi noguo mieke yaku ya kuhotana irongerereka. Mheshimiwa, yes riu ri na nigwendaga riri njambire uma hatucie thini wa page yakwa ya Facebook ni aroke haha uguo negere evangelist Nungari munegere nigumunengereria ta njira atiriri tugithiaga na mbere rio hau ni akumiona ni Mheshimiwa evangelist yes ta njira atiriri tugucoka twike atia urenda guteithiririo na njira iriku ni wa mbere ri ndenda thirikari ingirire thini wa uhoro uyu aria marugamirire uhoro wa disability andu amambe maheo kandi mathomi ati ni andu me mawathe ni andu special maingire thiini wa kandi icio na thiini wa kandi icio thirikari ndikirikiria heaga andu aria me mawathe wa keriri dawa ciao kugie na access ya dawa ciao tondu problem nene ni dawa na reke ngwire ndina nginya data ya aria makuite ni murimu uyu aria makuite tondu ni aga dawa agwa kwiwa gwaga kaguthwo ni ngari aingi magwa bara taruhe mutumia nginya njui wagwire riko niguo akihia guoko gukirengwo he muthuri njui waguthirwo ni ngari mutumia riu no thiaga kuhaso na no aranywa dawa reke ngwire it is painful ni undu painful na no igwa ndo amagwaga uyu ari mundu very normal no ni undu wa igwa kugwa ati brain igatukana ukagia na undu ucio wa meciria guthoka ndirenda tukorwo tukiaraniria na andu aria mena ciana ciina wathe na angikorwo nduri na mwana wina wathe ndukahure thimu tafadhali angikorwo nduri na mwana wina wathe ucio wa kugwa wa kibaba ndukahure thimu ni cigwikirwo hani director witu na nigetha utwire utuhe karugano gaku mathina maria ukoretwo ukigerera either wina gibani wina murimu wa kibaba kana wina mwana wina murimu wa kibaba angikorwo nduri ndukambie kugeithania tafadhali ici ti thaa cia kugeithania reke tukorwo tukiaraniria na andu acio na nigetha matwire mathina maria makoragwo makigerera ona nigetha twaranirie imwe kwa imwe angikorwo wina mwana wina thina wa kibaba hure thimu na angikorwo wina kibaba nawe no ukorwo kihura thimu nigetha tumenye atiriri tukoragwo tukigerera maundu mariku ukoragwo kigerera maundu mari ni moritu mariku thirikari ingimuteithiriria atia na nigetha tunyitanire hamwe na Nungari Mheshimiwa uria urakiuga atiriri kamuingi koyaga ndiri we oete hake we nawe ungioya atia twambiririe na society ni mentality riku Mheshimiwa ungienda andu mefitie tondu tuonaga Nairobi ona mundu angigwanda kuhagiririo ahetokagwo bara wakiruta muhuyu akiriguo ungienda guthomithia andu atia maundu megie murimu wa kibaba na andu othe makoragwo mena mundu moi kuma micini itu mundu wa kibaba ni ayukio ta mundu wa kawaida tondu wa mbere mundu ucio tiwe wendete gukorwo na murimu ucio yes ukorwo ni itura reke tuonie mundu ucio wendo ukorwo ni arumera mena murimu ucio na airitu reke magio na families reke matige kugana ta outcast aigera magete ciana noguo kuri tondu ndakwira aigera twinao miciini tumaigaga tandu yani we turiha hau ona aria maciarite angi magete na andu akurithia andu aria mwandikaga wira oima niguo ma oima guys it is true mama maripaga nginya ciana icio yes amageragira maruo maingi muno aingi magete ciana na njira icio niki tondu na ithu tutire twa embrace andu ariku andu acio ukorwo ni mwiritu to angitwarwo mucie kwa mundu no mutumia mwega eguthie acharenjwo emene aria matetwo ni ingi muno taru he ngira njirire riu mucie wa gatatu na arenda kwiyuraga tondu ahikaga no ndaugaga ni agwa makoria ekaru wahikirio ekena iundu iriku
Oi, reke tuoe thimu mheshimiwa kwina Martin kuma Juja. Martin, good morning, ko hana tia mwana witu? Niko wega muno ni Mase Juja kwina thayo? Kwina thayo muingi. Ni ndirenda ku encourage andu aria mari na epilepsy. Wewe na mundu mwe we naguo? Ndina my daughter. Okay. Nyitirwo form 3. Wow. Na nä twambire kå maka må no tondå hä ndä warä tinä kairä tu kega må no kanjia kwĩyenda gakenjia kũgũaga. No nä twagä rä ire ihinda iritå tå kä ragia Ngai nä kä nĩguo no thutha wa maå ndå mau mothe rĩ nä twetä kä rire nĩguo na akäanjia gå thiä thibitarä na akäheo ndawa nä athiaga kwa andå metagwo kawe. Okay. Tuthiaga Huruma nä kå rä organization ĩteithagia andå mena kĩbaba. Reke ngurie Mase mukoretwo mukigerera ihinda rihana atia mungienda thirikari imuteithiririe atia na ndawa icio muguraga na mbeca ta cigana? Nĩ tũgũraga na mbeca nyingĩ tondũ ndawa cia 300 ona itingĩnina mweri. Okay. Na rĩu nĩwona no mũhaka ũkorwo wĩna mwana ũcio waku. Haha kwa haha ndũngĩmũtiga. Haha kwa haha nĩ athire ũguo erĩkia form 4 nĩ agĩire kana. No process iyo yarĩ nditũ tondũ no ena nda ndagũire ona rĩmwe. Ona ndarĩirwo nĩ mũtwe no agĩa mwana nekirwo CS. Nĩguo nĩ twagereire ihinda iritũ mũno. Nĩ ahikire? Aca ndahikire. Koguo anyitirwo o gacagaca-inĩ ĩno? Nĩ maregire tondũ nĩ makĩgũaga rĩ. Rĩu ona nĩ kũnjũrĩra manjũragĩra tondũ nĩ marĩ o arata akwa. Jehova nĩ ekũmaiguĩra tha na nĩ ekũmohera. No nĩ agĩire kahĩĩ kega mũno gathaka mũno kamwe nĩ karĩ njaga mũno. Na maitho tekĩo mũno tondũ rĩrĩa ĩmwe gathondekaga thabuni akendia nĩ ambĩkagĩra andũ keki tondũ nĩ eyũtĩkĩrire. Jehova Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na kuonania wega waku igũrũ rĩa mwana waku. Mũrorathimwo Mase, ũmĩrĩria mũndũ wĩna mwana ũhana ũguo. Niĩ ngũmwĩra mũndũ ingĩmũmĩrĩria ndĩmwĩre ende mwana wake mũno na through wendo mũndũ nĩ okaga agestabilize na akaheagwo thayũ. Ũhe mwana waku thayũ ũkageria kũmũhe thayũ ndakarakare ndagakene ningĩ mũno agakoragwo hau gatagatĩ-inĩ tondũ ningĩ mangĩkena mũno nĩ magũaga kana angĩrakara agũaga. Koguo nĩ kũmahe wendo na kũma-encourage mũno na gũkoragwo wĩ hakuhĩ na mwana waku hĩndĩ ciothe atĩ ũngĩhũrĩrwo thimũ mwana waku ehana ũgateng'era. Thengio mũno Mase. Ngai wa muoyo akũrathime agũcagũrire tondũ nĩoĩ we wĩ njamba na nĩ akegocithia na mũtũrĩre wa mwana waku nawe. Amen. Thank you. Muthoni Wangeci kohana atia mwiki? Ona gũkũ gwitũ nĩ kwega. Ũkwenda kũmĩrĩria andũ nĩwe wĩna mwana kana nĩ my brother? Njogo na arorire mũnini kanini no nĩwona mĩaka yothe mwana tũrĩte gũrĩte ndawa. Nĩguo mũngĩenda mũteithĩrĩrio na njĩra ĩrĩkũ kana mũgeragĩra moritũ marĩkũ? Na ndawa na rĩu onake aikara kũu ndaikaraga akarwara atũkacenjerio ndawa kũringana na ũrĩa akũrĩte. Nĩguo rĩu ngũragia atĩrĩ kana no Mase no include family yake. Nĩ egũtwĩra kĩrĩa mekaga na macemanagia rĩ nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũmũteithĩrĩrio na ithuĩ no ũgĩe na heshimiwa na thirikari mangĩgũteithĩrĩria mheshimiwa. Thengio Muthoni ikara hau nĩgetha Mase atwĩre ekaga atĩa. Tua ya mwisho ya Waitherero. Rungai gwĩ thayũ? Nĩ kwega gũtirĩ na ũru. Nawe ũkwenda kũmĩrĩria andũ na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu niĩ ndĩna kana ka my daughter nako gatũraga kanyitirwo nĩ mũrimũ ũyũ karĩ class 5 na nĩ mũrimũ watũgegirie mũno tũtiamenyaga nĩkĩ na nĩ tũgatwarĩte thibitarĩ nyingĩ mũno taguo na gathiaga Kenyatta no gũtirĩ hĩndĩ gũkoragwo kwĩna ndawa. Rĩu tũtũraga tũgũraga ndawa icio tarĩu kanyuaga mũthenya ndawa cia 300. Oh God. Rĩu nĩ ũrona ũhoro ũcio na my daughter ndarĩ wĩra. Nĩguo Rĩu niĩ nĩ ngũraga ndawa icio nĩguo no nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ ahotithagia no angĩaga kũnyua mũthenya ũmwe magwa marĩa kũgwa magũkorwo marĩ maingĩ mũno. Rĩu thukuru ndathomaga twathiĩ thukuru ĩno akaregwo tondũ rĩu wagwa ciana ikwambĩrĩria kũmwĩrorera. Nĩguo
tumutwarite cukuru nyingi muno ona kari ndari haha ningi athire kurorerwo thukuru handu hangi okay riu ni tugereire mathina maritu muno riu ni no hoe undu uria tungiteithia andu aria mena ciana icio irwaraga ri no tuigue wega muno thengio wa itherero tidie thayo na Ngai amuhe hinya na amuhotanire thank you okay ni amwe andu aria aingi muno mauma thimu-ini marite nigetha makorwo magiteithiririo na mundu othe mena kiugo kimwe ni maigua Nungari niwe arateithia tada ni ukire barenda gukorwo ubateithie no umenye uria ukuma include riu ri Wangeci kabini ino utukuruta nginya 9 na platform ino ya kameme niguo tondu ni undu itangihota kwaria ma na andu aya no igua ni andu aingi muno uguo ni muno ri ona ndirenda tu involve thirikari riu ndiwe kana ni waziri wa health tugwetha nawe atuire uria angiciria andu aya tondu taru ona korwo ni kugura ndawa ri ona ni andu igana ingihota kugurira ti aingi ndiri na undu uyu ni ndirenda na andu aya ni aingi piu Kenya ngima umenye ru turariria o ruriri rwa Gikuyu ikabira iria ingi to murimu ucio kiri kundu guothe niguo uri gukorwo na awareness ya HIV andu acio ni ma embraceirwo na gukigia ndawa igutiagiria ndawa cio niguo riu ni undu tocio niguo ndirenda tondu ingiuga ni kuigirira ndingihota niguo na nikio ndirauga ona platform yo ndinayo ya assembly ni ngumihuthira no ni tokia butu ndirenda andu anona me all over taru no anaku nituraigua acio twari mari ingi mwene ya Nairobi niguo me all over no nyende kumenya atiriri twethe kihonia niguo kihonia ya guthira ndirenda twambiririe basic nigetha thirikari eigirire na atongoria aria angĩ na ni wakiuga andu ma embrace kwao tondu murigo ndungihota ndirenda twire mundu angiguteithia naki either ni mbeca either ni nguo tondu muiritu toyo ri no nginya humbo nguo njega no nginya aheo padi no nginya kirwo maundu mothe ni sister yake na ndari wira kuri mundu ngihota kumunega kuo kuri mundu ngihota kumuhe padi kuri mundu ngihota kunengera na mutu uneane kuria gutari na irio mundu angikuona atia mheshimiwa ndina namba ya wabici na gwiciria njambira ni gutwe thimu ndore thimu iyo na ona ni hoyaga nginya irio na njokerie ngatho aria makoretwo makihe irio tondu ni ngoretwo aria ndirahota gukinyira ta ndio ya covid ni ndiramaheaga muno ngwenda gucokeria team andu metaga mundu etagwo Kim akoragwo kuria City Park na groove yake ni maraheaga irio muno na ni njui no mekuhe ni kuri muthuri wendagia mari thika wetagwo Patrick ni kuri fans yakwa evangelist Nungari page ni meyumagiria na Wangeci nginya murimu wa andu amenjera taru kamite ni nderwaru nguragira mathabuni na ki maguaga taru mwana kiomwe ngwiciria nikio ndakura ni Ngai wandeheire kimurigo tondakire ngiuria iniki ndiratungana na andu aya tondu taru kamwana ndeithagia gakoragwo kamite prison na muthuri ungiri kamwana te kaguire gakigwira ciana ni magwaga ine hauri agwira ciana ri nake mundu akimenya riu ni ihinda riega ria guthegetha family no tuweka mugunda mwanake akirwo ni kwa mwana kuripaga mwanake ucio turithi nawe kamiti wenda tweke rugano ru kamwana kagona ahana uyu memory nyanyonaga kanjira iria na mugate icio nicio ndimutwaragira na ticio na thabuni no mwana ucio ni ohirwo life ate do yes life sentence in committee uri wageria kumanyitithania family icio mohanire mamu wao ri ona kamite okite rimwe ndimutumire tigiti ni ndira mwana ucio atakihota kuona mbia akirwa Machakos ona kuria kiri thina ona ungikoria niki kareka kuga takiui Jesus ndoi akoragwo riu ni ona fungo ni manjire ithui Nungari ithui ni twekite no ta yari turigagwo mokire gwika atia moe ni haku muthuri umwe nake atwaritwo ni family ni undu wa mugunda ehurutie-ini gukirwo neka development ano mundu paralyzed riu ri kwina thina na ithuĩ nĩwe tũgatuĩka thĩna kũrĩ andũ aitũ
tondu taru ni hinya muno mundu acemania na Evelyn amwe support undu uria ngeciria wake agwite ni kumwananga riu uyu arangagirwo ta kiuma ndungimutiga riu taru ukoro no njuge no nyende tumuteithiririe ekirwo magego tondu wona uria mwiritu ni kwenda magego etiguo indore bona bonaka thibitari ngirutira to mwaka matuhe mbia thibitari ngirutira magego kumwikira magego ni nigetha tukorwo tukirikiririe Evelyn niki kingi wendaga gwika muturire-ini waku ni ui gutuma ni ui ki niki wendete gwika muthiini wa muturire waku Evelyn kiria mari no wende mari eni uigirwo ni ukuhota kwendia eni ukuiga ha ukuiga ha mari hau Njoro handu hetagwo atia poster uriendagia kinda ki karai do ikombe thani iciko tago Evelyn arenda mari na nĩ njũĩ nĩ mũgũtigĩra mũigira Evelyn mari na nĩ njũĩ mũndũ gwĩtwo Gilbis wa Seattle nĩ arerorera ndĩmũteithania mũno Gilbis tatũmĩra mwana mũirĩtu ũyũ aigĩre mari no iguo kĩrĩa arenda kũiga ndo kĩrĩa iciko ikombe si ndio ni nginya kĩndũ kĩrĩa kadoka kĩrĩa kapegi na pegi ni nyingi Evelyn anajua Kenya anataka anajua biashara Top Care Land Investment gethie na mbere na gukuririkania Ngai ekaga maundu mega muno Evelyn Ngai akwendete muno icio ukuma ugu gwaka meme ucigite tondu Ngai ni mwega itiguo Top Care Land Investment gethie na mbere na gukwira ati ni marakumagaria na rori ya mahiga na nigetha nawe uthie na mbere na gukorwo giaka broti yaku kuria the Juja Paradise Phase 4 Juja Paradise Phase 4 ni mugunda mwega uthiururukiirio ni rugiri rwa thitima ukaigirwo kiatika 24 hours kwina mai na thitima oho kwina fire assembly na handu ha kuhuruka broti ni 795,000 ukariha 50,000 icio ingi murikanire uria ukuriha ririkana ni marakumagaria na rori ya mahiga mahurire thimu namba 0748 1030 09 0748 1030 macererero iru tauni Greek Towers kana uhure thimu iyo ndagukorwo ngikunengereria na hindi ciothe ngakuririkania ungigura mugunda niyo maratathi ma title deed na nigetha wike search na nigetha ukorwo wi mundu wi mbere Top Care na matire na thina ni megukunengera maratathi wike search ya mugunda ati Nungari umotu uria tuguguteithiriria hena namba yakwa ya wabici niyo 0720 21 69 niguo 96 amiandika 07 20 21 0720 21 69 96 96 no ndirathingiaga data tondu ndu ndiraurekia mundu gwitwo Wangeci ndirenda gutigirira ati kihonia kia andu nikioneka ta bururi ati mundu athi Kiambu athi Thika athi Naikuru athi kuria kungi ni arona ndawa iriku icio ndawa icio ona korwo thibitari gutenga ikauga atiriri muthenya muna ni muthenya wa ndo epilepsy to ne ingi muno makaheo ndawa taru ngirorwo na mirimu iri ingi ni koragwo na mithenya niguo ona ni uri muthenya no muthenya ucio nduru wa celebrate niguo tondu ndu ucio wanahuthio na ni ndiranutire micie mingi ni toria nona taru uhoro wa njohi especially Mount Kenya ni micie igana tari affected itokoretio ni gwitu ni ta yothe uguo murimu uyu uri ona itura tu ugakora mwina andu kadhaa a murimu riku ucio a murimu ucio koguo ri twinao na twitikire twinao na tuma embrace na andu amena right cia guthoma to taru uyu ngimurora nginya memory yake iti mundu ngithoma muno Evelyn akinyire 80 niguo no tondu gutire no ndu ucio cukuru icio cia special ati riu agwa ciana ni cimurire nginya ona ke riu akagia na mangire na handu mathiaga othe ni makomaniriria ni mangire sawa makomaniriria Evelyn ni aguteithia Evelyn ndi akwira kwina muthuri wetagwo Gilbis wa Seattle ajiraga atiriri mena mutumia wake mundu heanaga no kuicokaga riu Gilbis ni akindumira 5,000 cia kuiga ndoo ndingukunengera God is great ndukira Gilbis kaundu arathimwo muno na Ngai amuongerere amen ati kuiga ndoo na gacuku ga pegi
na ikombe na thani nĩ nyingĩ. Wa save mbeca icio ũgwĩka nacio atĩa Evelyn? Wendia mbeca icio wacicokanĩrĩria rĩ ũgwĩka nakĩo cio kĩ? Ono njĩke atĩ nyambe njĩke atĩ ndona ingĩ rĩ nyongerere na coke njĩke atĩ onengere sister yaku? Ni nyengere sister yakwa agũre kĩrĩa arenda. Nĩkĩ wĩriragĩria kũgũra mũno? Nĩkĩ wĩriragĩria kũgũra mũno ũngĩgĩa mbeca? Kĩndũ ta maguta ma kwĩhaka na nguo ici cia kĩrĩa cia gwĩkĩra ciaku kana iratũ Evelyn nĩ kairĩtu kega rĩu Nungari wauga tuone na dent kamurio nĩkĩkĩte nĩkĩ wekire haha Evelyn? Ĩkũhĩa ngĩhĩa ndĩ mũnini ningĩ ngĩhĩa ndĩ kĩrĩa ndauma cukuru kũgũa rĩu wagwaka kĩgwĩra mwaki ũkĩhĩa haha na nĩ wahonire na wĩna gacuĩrĩ kega gaka no tũkũgũrĩra maguta na wĩkĩrwo magego si ndio? Tondũ Ngai nĩ akwendete. Atĩ wauga tũngĩkũnengera kĩ na kĩ ũrenda kĩ na kĩ Nungari? Tarĩu rĩ o ũteithio ũrĩa mũndũ angĩhota gũtũma rĩ ndawa no to Evelyn angĩoneka he kĩndũ rĩ kũrĩ andũ arĩa nginya needy mũno gwĩ cases very needy atĩ mũndũ ũcio ndarĩ mwĩhoko na harĩ ũndũ ũngĩ tarĩu kũrĩ andũ ta Evelyn marathimĩtwo makagĩa twana nĩguo aingĩ thiũrũrũkĩte ũgakora atĩ nginya basarĩ matiheagwo. Haya Yes ciana rĩu rĩ ũkaigua rĩu mũndũ ũcio no ateithĩrĩirio no ateithĩrĩirio nĩ andũ a itũra no angĩkorwo cirarĩo nginya ciakũrũ nĩ andũ rĩu ta njĩra atĩ mũndũ toyo na mwana agĩte kũheo basarĩ rĩ no ũngĩ ũraheo. Andũ nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩkĩrĩrwo mũno ũgakora Wangeci mwana ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũtumia wĩna epilepsy onake nĩ arwarire torture ya meciria tondũ korwo mami ndahana ũguo tarĩu he ũmwe niĩ njũete kairĩtu gake nĩ ndũthomithagia ucio na ndari ũndũ angĩhota tondũ agũire agĩparalyze rĩu moko magĩikara ũguo gũthiĩ ndahota ndari ũndũ angĩhota gũthiĩ aikaraga oro hau mũciĩ nena kairĩtu koge mũno mũno kairĩtu kahĩtũkĩte biũ na karorete kwaga gũthoma no ũgatuĩrio kona gatiheagwo basarĩ ugakora andũ ta acio rĩ rĩu niĩ no nyende makorwo magĩkĩrĩrwo mũno atĩ the most needy tore tu andũ a mawathe ona ũtuĩka na andũ aingĩ me mawathe nyonaga makĩnjĩra onake kandi no ndaheagwo mbia nĩngoretwo ngĩcemania ta rĩu ũguo ndĩra kaya andũ arĩa maya basarĩ arĩa ũkaigua ona ena kandi ya wathe tekũheo ũgakora ndaraheo no korwo kũrĩ ũndũ ũrakarĩtie Ngai no ũrakaragia Ngai nĩ mũndũ ũkũhatĩrĩria mũndũ wĩna thĩna. O tũgĩthiĩ na mbere ngakũririkania ũhoro wa Maono Lands Limited gacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa marateithĩrĩria na mũno Gilbis kuma Seattle thengio na mũtumia waku nĩ kũigĩra kairĩtu getagwo Evelyn wĩra wa marĩ o tũikarĩtie ho Ngai wa muoyo mũrathime nĩ ngũnengereria sister yake mbeca icio Nungari nĩgetha mathiĩ agekĩre mũno Maono Land Limited nao magakiura mena mũgũnda kũrĩa Thubiri kilomita 8 kuma Kinamba kilomita 6 kuma Thubiri taũni ũkarigania na Bobo Primary nkundu kwega muno gwa kurima ona gwaka na kwina thitima na mai brot ni cia 50 by 100 ukenderio 80,000 ukariha deposit ya 40,000 icio ingi ukariha kwa mieri 6 warikia kuriha ukanengererio title yaku ni undu wohoro makiria ri ndukimahurire thimu nigetha murikanire ririo gutwarwo wone mugunda 0701 92 92 92 0701 92 92 92 kana 0725 93 3308 Maono Land Limited, purpose with a destiny. Na wathie kundu guothi uragura mugunda kana ni uyu wa maono kana ni waku ugetie title deed ugeka search, take your time waigua na andu a maono matiri na thina nimegukunengera title deed wike kindu gitagwo search. Next time no nyende muke na ndagitari nigetha tuthomithio horo atutaririe na matwire atĩrĩ tona no nyende kumenya gutire kihonia ati andu no he undu angĩkwo atige gutinda na ndawa atuhe nginya diet undu ũngĩthaitĩra andu kuhona
ati undu ucio ni wathira na ni wathira tondu ni wakiona kuma mundu munini ri to ucio watwira brother yake arwarire munini ri up to date ri dawa icio no amenya onawe mwenyewe ni guthukia nikuo side effect ya dawa icio niki ni tugukorwo tukiaririria horo ucio na ndirenda uge kiugo kia mwisho nigetha turikiririe wa mbere ni gwenda gucokeria he brother ya Wacira wake agwitagwo Gitonga Gitonga ni mwiroreri TV ino muno gutiri undu kwanja anyandikire o mbere ati ni ugwetire ni ndiroka yes ajira gwetereire muno ni akoretwo akigurira ndocio dawa taruge kairitu aragurire getagwo Joy kairitu gacemanite haha Kiambu Ngego gacemanite na mathina muno kairitu kanini endikagwire gakiripo ni arumiana Ngai mwathani kagereire ruo runene ni akoretwo ona akindeithia horo wa irio Jomodia ni ajira ni egutwethera irio ndona twandikira ni ekwaria na andu aria awendi mwega njuge ni nyonete Ngai thiini wa wira wake na no nguthie ngimuonaga na ihoya riakwa ni kihonia kiondu uyu ona family yakwa ni gwenda kumicokeria ngatho na andu akwa arata akwa hakuhi aria mandeithagiriria mawira maya riu he kansara wetagwo Rusi akoragwo njera ya kamiti erutagira gu cancel andu aya free of charge na to waya nginya njanjo Reke ngurie tiriri weka maundu maya mothe tondu ni mainvolvaga a lot of ngoro ya mundu hakiri ciaku ni uthia counseling kana wikaga ati ni mareke ngwire Wangeci ni Ngai undeithagia na muno na Rusi ucio ni anjikaga counseling na ni ndambirie gwika ni ndirathomera counseling yo nani kuria NPBC na ni koretwo nayo ikindeithia niguo ona ni ta mundu rimwe undu ucio wana ndituhira ndeuga ni gwenda gucokeria family itu ngatho kuma aciari akwa na family yakwa ni gukua maundu maria ndimatwaragira Wangeci na nikio ni ndihoyaga ona kwandikirwo SMS turwa ndagitari anjirire avoid guthikiriria riu utari atiriri utare to mathina ma epilepsy ni mathina ni ndiratunywo mugunda mundu ni orire taru he andu ndina mutumia niguo itanariganirwo mutumia ucio arugetagwo Wambui mwiritu munini arugetagwo Wambui ni mutukanire ena bagi ni aragweta thindigua na akagweta kirigiti kuma o Juma niguo onirwo ni mutumia akenjariria ngira mutumia ucio amuige erutire tu amuige araikara agikaga atia akimuriithagia unuona riu maundu macio ni maingi muno ni manyungarie wika riu ona rimwe njuragia Ngai woyo ndia gukuhe hoti na ndirenda tukorwo tukirikiriria ni thengio Nungari ndimahe namba yaku ringi mundu urenda guteithiriria andu taya namba ya Nungari nigetha munyitanire nake wabici we urenda na ti ya kugeithania ni kumuteithia ino ti ya uge thina ni urehe irio urehe uteithio wa andu aria mena murimu wa kibaba koguo ndukahure gwika maundu maria mangi ni ma uteithio na mundu uria wina kibaba andike message namba yake ni 0720216996 0720216996 turikiriria na nigukorwo nginengereria mundu gwitwo Macharia ciringi 50,000 cash money kwirire uthie thiine wa M-Pesa paybill number wandike namba iyo 701010 701010 na 1 ukorwo ugituma ciringi 100 tigiti na nigetha wihotanire ciringi 100 na ndiracigania maita meri ngwambiriria kunengera Macharia ciringi 50,000 ndiuka Macharia thimu-ini Macharia hello we mwena uriku Macharia Itambu kai we ukirire na kuguru mwena uriku niki ucinde 50,000 tuikarite ona ndurimite tiga itherũ mane we hotanira ciringi 50,000 Ngai ni thengio ma oi ukoretwo ugika atia Macharia ni ngoretwo ngithaka muthako yaha ngatuma ngekira 100 ngekira kwi namba ukuthomete hau 701010 ngekira 100 ongithikagiria gibindi kyanyu ndaikara ringi ngaikia ringi niki wikaga Macharia ni ndutaga wira wa miako na uri umuthi ndikiuma wira ngwitira nikyo bahati yakwa yake oneka ogo ikate na ciringi 50,000
Thank you muno. Ogwika atia nacio? Riu ndo ni muito wa mweri twakiona radio ndio twamba twarikanie nake hapo asanti riu mweri utakiathi gute stress niguo congratulations no thina mbere na guthaka macharia aya thank you na ndirake na nikwirora gitindi kianyu welcome na wire mwezi mwa ni wega muno ni kunyitirira andu acio arorathimo ndana corona muru tocio niguo asanti Evelyn ndenda ugeithia andu akwanyu to ni twarikia tabarira nigetha uthi ukagurirwo ni sister yaku mari ndukimere uma guko gwa Kameme TV tata urore kamera yo ire andu kaundu wasalimie sasa ongea Kiswahili sasa wasalimie pale kamera namba 3 waambie kwa heri na uambie Mungu anawapenda akiwa hapo pale angalia pale kwa kamera angalia ile namba 3 Bwana asifiwe amen. Nampenda Yesu, amenitoa mahali siwezi kujitoa. Yesu ndio kiongozi wa maisha yangu. Haleluya. Na nimewaambia kwa heri watu wa Njoro na Mungu awabariki pamoja na wale walio Nairobi na Bwana awabariki. Amen. Na sister Winnie utamwambiaje sister yako? Na Mungu akubariki sister Winnie na kwa sababu ya kunilete na kunisaidia. Mungu akubariki pia wewe. Ndakihota kugeitha ndio muthi ndio wa microphone. Okay. Tutiakirikia ithi tutiarikanira ni ugukana ndagitari. Ugukana ndagitari. Geithia andu akwanyu ndagika one only ona ndagika ni cia ndagika mwe. Na he sabiki tukoro he MC tukoro nake witagwo Chikiru. Ni sabiki wa Kameme. Kana njuge mutambo-ini. Ndamugeithia inyuothe inyu tukuturutaga wira na inyue kuria Kiambu na njoke ngeithanie kuria Gikabu na Vuti andu agwitwa Macani na ngeithanie Kenya ngima na njuge atiriri haria ungihota guteithia nyita itemi to mwako korwo wi billionaire no uteithie na kwariria mundu na kunyitirira mundu uria wothe ungihota na njokerie ngatho ariothe turutaga wira nao Ngai aromurathima muno Wairimu niwe ukoragwe mundu wakwa macinani Wairimu wa Mr. Njoroge kuria kia Waruga Ngai amurathime muno ariothe murutagira guthie nani Pastor Mogo Winnie wa Weru wa Moyo Pastor Ben Pastor Sami inyuothe na angingiriganirwo na Wambui wa Joshua onawe wi mwe undeithagiriria thiini wa wira uyu Ngai amurathime muno niguo na ndingiriganirwo ni followers akwa a page ya Evangelist Nungari original page inyu ni nyumujikagira hinya ngahota kuruta wira uyu mwi Kenya na mwi kuraya na Kenya Ngai amurathime muno na ndi mwendete niguo thengio muno Mase Ngai wa moyo kurathimana ni njui tukugia kahinda kangi na ndagitari na nigetha tukorwo tukimenya umenyo wigie murimo wa kibaba na nigetha twitheme na ndacokeria ngatho platform ya Kameme na Media Max yothe niguo ni undu wa management niguo ni undu wa platform ino mwaire niguo ya kurehaga mathina haya ivana ndare mundu uria hana niguo agetikirana agetikirika na agaikara niguo Ngai arathime kambuni ino muno amen thengio muno ni undu wa andu aria makoragwo magitunyitirira muno munene witu Ken Ngaruya niwe ukoragwo gitikiria maundu ta maya mahanike Ngai wa moyo aromurathima nawe Evelyn ri ndage gutumira Evelyn Wachera na mundu ungikorwo kienda gutumira niwe na namba ya thimu na Evelyn ndona yandika Evelyn Wachera ndagutumira 5,000 amen etiguo namba yaku ni 0705 37 92 67 good morning gei na muthenya mwega Ngai wa moyo murathime tukuigira thini wa Ndurumeni nigetha nake Nungari akorwo kiumagara na nigetha mumuteithiririe namba ya Nungari ni 0720216996 nigetha uteithiririe andu acio muteithia wa muthini ni Ngai akoragwo agiteithia nawe ni ugateithio tutawa gicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua ndukaneire na ndukenemene